Etagwo Muigai wa Njoroge. Muigai wa Njoroge haha na ti ku exaggerate. Rĩrĩa ithuĩ na wa imani, tware indo. Mũndũ ekĩraga tai na riũa na thuti ya jini ekanire mũndũ na mũndũ ciana kana wake. Muigai ohaga speaker. Niĩ na niĩ ndateithirie Muigai ngĩmwĩra Muigai uma kanitha ka disciple. Nũke Muigai. Ndĩrenda Muigai no tukwe kaira kwalira gĩkemwe acio angĩ no ngeini na tucio twaida tucokeria MC bala matietagĩra mũthamaki. Welcome my brother. Na ndiraikara tondũ ikara thĩ nĩmekuona maheo kĩwanja. Mũngĩona wandire ndakĩamwe ndakũrĩra gaka mũikare. Thank you so much. Muriega Githie yu winyu the horo wanyu Gitagwo Muigai wa Njoroge Nikenagĩra Ngai ũrĩa wanyũmbire nĩ tondũ wa kũnyenda akĩndehe bũrũri-inĩ agĩcoka agĩtũma njemanie na andũ mena bata na mũtũrĩre wakwa. Andũ mena bata na mũtũrĩre wakwa nĩo marutire wĩra mũnene mahũthĩrĩtwo nĩ Ngai wa kũhe chance na kũnyonia harĩa ngũkinyithia makinya makwa nĩgetha ngakinya hau nginyĩte. Mũthuri wĩtagwo Saitoti Nyambenjeria ũhoro wake ũguo auga nĩ mũrata wakwa wa tene na nĩ mũrũ wa nyina na mũrata wakwa wĩtagwo JJ Gĩtahi wa Ndoroka thĩ. Nĩ mũmũĩ Bishop? Na rĩu nĩndamũkorire kwa MTSK na arĩa mũinĩri Barori nĩ ũmwe wa andũ arĩa manandirĩrĩra mũno makĩnjĩraga mũthenya ũmwe nĩ ũgatobora mũtũrĩre-inĩ tondũ thĩna nĩ kaba gũcemania na mũndũ wĩna bata na maica maku. Ũria mũndũ ũcio nĩ ũrĩ bata na mũtũrĩre wakwa? Bas, mũndũ ũngĩ bata na maica maku nĩ kuga nawe wĩ mũnyaka-inĩ na onake mũnyaka-inĩ tondũ agĩkũrora nĩ ũrĩ mũroraga. Thengiũ tondũ mwandorire na mũtiathinĩkanĩrie we na mũrũ wa nyũkwa nĩ mwandutĩire wĩra mũnene mũno wa gũtũma ngahana ũguo hana. Nĩ ngũhoya wĩikare thĩ tondũ athuri erĩ matirũgamanaga. Kende kamwĩnjũkĩre. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ngũcokia ngatho na njoke njuge atĩ ndirĩ ndathoma kanitha wa Disciple na ti kũũmena nĩ tondũ mamiti gwakoragwo no kũrĩa ndarĩ kũhana tarĩ kwa Disciple. Kanitha ciothe nĩ imwe, destination nĩ matu-inĩ akorwo nĩ kũrĩ. Ĩtiguo njoke njuge ũndũ ũmwe, mũthuri ũkomete haha ngĩaria ũhoro wake, mũndũ wa mbere kũhe mũcara mwega ũranyitĩka arĩ wa Imani. Arĩhaga ciringi 100 mũthenya na wĩra ũcio ahete wale wako ina kaseti yake yetagwo Ngatũire ndĩmwĩraga Esau enda itherũ akĩendiori ithathi gĩkũrithio maitho make nĩnderira itherũ nĩ mehia. Nĩarutire ũhoro mwega na akĩnyonia ũgĩthũkũma ana tuma gwitũ kũrĩo na kwa mami mũthenya ũmwe gũkanunga gĩtũngũrũ nĩ ũndũ wa kĩheo kĩu gĩake Ngai amũhete. Nyĩmbo nyingĩ ainĩte nginya rũngĩ rwĩtagwo nga Sakayo Sakayo arũrũka tim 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 na twacemania nake kũndũ gwĩtagwo Embu nyandĩkĩtwo kwĩrire mũrata mũtumia wĩrire mwanake mũirĩtu wĩrire waga kwĩrira waga kwĩria bado no ũkerira nĩguo inaga nĩ sawa. Na twacemania nake kũndũ gwĩtagwo Embu nĩkuo ndarĩ twĩna mũthuri wĩtagwo Pastor Karanja akiona Pastor Karanja nĩ arahinyĩrĩria we akĩnjoya mena mwana mwĩtagwo Ani ũrĩa wa kĩndeithĩrĩirie kũingĩra skuli-inĩ ĩyo na Ngai akĩrĩ mwĩhokeku nginya ũmũthĩ ũyũ kĩheo kĩu mahuhĩrĩirie no kĩo ndĩagĩra. No njuge wa Imani ararĩ mũthuri mwega tondũ gatagatĩ ka andũ othe mana ndanaruta wĩra nao gũkũ thĩ mũndũ nĩ arĩ andũ na nyendaga kwaria mataya mũndũ ũrũgama hau we ti mũhonoku na ngĩmũigua nĩ ahonoku tondũ aria ma githĩ tiguo ndĩmũritũria kĩmo muhonoka nigetha mũgathiĩ kũ
matuine kuga ate ne kuga ma inetu ugo no thondeke matuine itu guku thi wikoe no warie ma nie njarie ma wike ma na nie njeke ma ugikorwo matuine ingetiga thimu yakwa ha iguru na kisitu yakorwo aragia ma no ndimikora yakorwo ndaragia ma ugo no thondeke matuine ituku mutumia wa itura ikwendagia iria riake itura-ini akorwo aragia ma ndangiongerera mai uguo muguri akugura iria ndekugura cai utari macani sini kweli uguo ri matuine no tumithondeke kundu kuriku na ni uhuthu tubati kumithondeka guku handu hakuha thabari andu mangiaria mana meke mari thithira magirira na ni ngwenda kwari horo wa majugi atiriri uguo mwana kucuga we ti muhonoku ri aria ma yake uri utari muhonoku uri muhonoku nake neuge ni muhonoku na rugamirira ma yake riu nani ngerie wega wa imani ngwaria wega wake na ngerie oru wa andu angi tondu wega na oru ni itwarana na mundu amenyaga biribiri ni nduru amba gucama cukari uguo ri no nginya nduciari riganitie wira mundu ino kiki ni kiaga tondu kina cama ina kio giathuka niki ta cama oigue ni kiruru withine wakwa wothe muthurio ana nduikira murata ana nduikira mundu maga no ni kuri mana nduikira oru pio moru pio makinjira ndio ndungeka maisha-ini na no makuire ndi athire mathiko mao to ni wega wa mundu ndihaga na wega na ndigithia gwikia tiri wothe ndigithia kuhunjia no ndigithia nginya mathiko matho yakwa ndingitikira gwika uguo ndirenia niki ni mandindikire makinyonia muigai ndungihota kuina na kaba mundu atuike tho yaku akoiminjage menyeri gukira atuike tho yaku ahingiririe kioneki giaku itikana hinge wa imani na hinguririe kioneki giakwa na akihero thara wa kunjira muigai ni ukaina na nginya ngine ngoro akigutha atuire murata wakwa nyimbo ciothe ndirainite wa imani ni araciui o uria na nyimbo ciui goina ndena tha nyingi otamburi kiokorera mburu jitererie maguta mutwe maguta matheru aroma mami tutikaiganana baba tutikaiganana ni maro magagima nene gukira kanua jora imenyororo gatungatera baba gaida kare kokome rirei utosa Saitani doretha waigereire koe ukienda gete kia samati koiganu muti utare matunda ikaragerio maiganire ni wendo na neema ni wendo gugwa mbere yaku na igoru maya maisha mahana Ngai nore ningira kiama gegania we otuire ne hinya wa maoyo tumite hani ogwana ne mutharabaine kunjurio kunjoera maita maigana tutira teithania niguo ni muyo ciothe nginya kimendero Ngai amurathime muno uguo niguo ngwendaga kuga ati ni atuikire mwega hari nie akirera kiheo giakwa kiuria giakwa ni giki ngenda kumurinyo murathikiriria wehe kiheo kia mundu ungirera he mundu ungira ni akahota maisha-ini ona ungiremwo ni guteithia mundu na mbeca muhandire kigo kiega thiini wa ngoro yake umuhe mwihoko na kanua gaku tondu urogi uria utonyagira kanua ni muru gukira uria uriyagwo na giciko urogi uria utonyagira matu niguo ngwendaga kuga urogi uria utonyagira matu maku mundu uria maiguaga mamenyagirire muno tondu nduria waigua wiyandikaga ngoro-ini na mundu angikoroga na matu utuikaga ngombo yake tene na tene no angikoroga na kanua Ngai no aguteithia utahike urogi ucio uguo menyagiriria andu matonyagia uhoro hana atia ni muranyita andu aitu mundu goma mbere yaku gukwariria rora muno arakwira atia tondu aroga ngoro yaku aroge meciria maku ugaciara ciana ihana uguo Kuoguo matumani ni mathikagiriria mundu mwega na wa imani arari mundu mwega ona inyu tuikai andu wega kiria mundu ahandaga ngoro-ini ya mundu ni gikagethwo ni ciana muturire-ini Ngai amurathime. Thank you so much. Thank you. Okay,